Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro Rũcinĩ gũkũ nĩ kwa Inooro TV. Karibu sana o harĩa hothe ũrĩ. Nĩ twĩna ũmemerekia mũrĩhĩre kuma rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa cireha thaa 3. Tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩretwo Dreamland Merchants Limited. Nĩngwenda ũnyite rĩtwa rĩtwa nĩ igeni mũno nĩ hĩndĩ mũndũ aroka rita rĩa mbere gũkũ mĩtambo-inĩ. Dreamland Merchants Limited nĩo twĩnao rita rĩa mbere gũkũ thĩinĩ wa studio mokĩte nĩgetha matwĩre kũrĩa mũndũ angĩgĩrĩra kanyamũ harĩa ũngĩigithia na mũno nĩ maranjĩra kana nĩ ekũhutĩirie njĩra atĩ aya mandiraga na kũndũ gwĩtagwo Gĩkũyũ kũrĩa mwena wa Kikuyu constituency. Nĩ egũtwĩra ũhoro wa Kikuyu, nĩ egũtwĩra ũhoro wa kambuni nayo manjĩrĩirie rĩ, mena indo kũto ndangĩũka moko matheri, discount iria nacio nĩ egũtwĩra na nĩ egũtwĩra nginya ũrĩa mũndũ angĩthiĩ nginya kuona kwao, mũndũ angĩenda kũmacerera, mũndũ angĩenda gũtwarwo kuona mũgũnda, ũhoro wa title macio mothe nĩ egũkorwo agĩtwĩra. Na ũrĩa twĩnake thĩinĩ wa studio nĩ CEO wa kambuni ĩno etagwo Erastus Gĩthĩnji. Nĩconjeraga wa Gĩthĩnji nake ũrĩa twĩnake etagwo Erastus Gĩthĩnji nĩwe CEO wa kambuni ĩno ya Dreamland Merchants Limited. Nĩ kama kawaida nĩ mũĩ mũgeni wa mbere, mũgeni ũkarita rĩa mbere nĩ tũmwamũkagĩra wega piũ tũrĩ andũ arĩa meitaga insiders a Inooro TV. Na insider nĩ nginya we ũratwĩrera harĩa hothe ũrĩ. Karibu sana mũndũ wĩtwo Erastus. Good morning. Good morning. Ũhana atĩa? Kwenda kũgeria na guoko. Kĩrĩ thĩna nĩ kwega mũno. Karibu sana. Asante sana. Wĩ mwega? Ndĩ mwega biũ. Kũrĩa umĩte nĩ kwega? Kũrĩa nyumĩte nĩ kwega. Yes. Mbura Ngai nĩ atũrathimĩte nayo. Nĩguo. Rĩu andũ mĩgũnda nĩ mahandĩte na mbembe nĩ meru wega na indo iria cikĩrĩmagwo Gĩkũyũ. Na andũ nĩ mathiĩte na mbere na kũruta wĩra wega. Gĩkũyũ onjoria Gĩkũyũ no marathiĩ na mbere na biacara ciao. Nĩ kũndũ kwega gwa kũrutĩra wĩra. Nĩguo. Yes. Karibu sana gũkũ gwitũ. Nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka? Nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũka gũkũ Inooro. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ gũkũ. Nyambe njokerie eroreri a Inooro TV ngatho na Inooro Fraternity nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka. Karibu sana. Nĩtũkenaga mũno hĩndĩ tũgũcererwo. Rita twĩre atĩrĩrĩ Dreamland no nĩ ũngĩtambũra wega, wĩtambũrĩte nĩ ĩkoragwo ĩnjega gũkĩra ithuĩ tũgũtambũrĩte kana wĩtambũrũkĩtie na njĩra nguhĩ. Nĩguo. Kwĩragwo ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũici. Niĩ njĩtagwo Erastus Gĩthĩnji na nĩ niĩ CEO wa Dreamland Merchants. Dreamland Merchants nĩ kambuni twambĩrĩirie mwaka wa 2016. Tũrĩ director niĩ nĩ niĩ the CEO na director etagwo Regina ũcio ũngĩ. Tũkoretwo tũkĩruta mĩgũnda, kwendia mĩgũnda mwena wa Gĩkũyũ na environs cia Gĩkũyũ. Nĩ kũndũ twendetie twĩroreire Gĩkũyũ gĩkũra na reke ngwĩre Njoroge wa Gĩthĩnji Gĩkũyũ nĩ gũkũrĩte mũno. Kũndũ kũu kwĩna barabara njega, nĩ kũndũ taũni ya Gĩkũyũ kũrĩte wega na mĩgũnda-inĩ kũrĩa yani tũrendia nĩ kũndũ kwĩna accessibility njega, good road networks. Gĩkũyũ ngĩũka nĩ ũkũruta wĩra mwega. Karibu sana. Nderagwo nĩ kanyoni gako nĩ karanjĩraga atĩ barabara nyingĩ nĩ ciahingũkire, kũrĩ kwahingũkirwo na nĩ barabara cia rami. Gĩthĩnji niĩ no nyende gũkwĩra Gĩkũyũ nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno na barabara nĩ njega. Barabara kwĩ ciothe nĩ cia rami. In fact main road ciothe cia Gĩkũyũ nĩ cia rami. Ndĩ politician no njuge mheshimiwa witũ nĩ arutĩte wĩra. Mheshimiwa wanyu no? Nĩ Kĩmani wa Icũng'wa. Okay. Sawa. Reke ndakũria ndũrĩ mwana siasa. Na niĩ ndĩ mwana siasa. Nĩ mĩtota gĩka kwendia mũgũnda rĩ. Reke tũikare o ũguo tũkĩendagia mũgũnda. Thĩinĩ wa studio ndakwĩra twĩna mũndũ wĩtagwo Erastus Gĩthĩnji. Erastus Gĩthĩnji nĩ CEO wa kambuni ĩtagwo Dreamland Merchants Limited. Dreamland Merchants Limited ngwenda ũnyite rĩtwa rĩu wega biũ rĩa Dreamland tondũ nĩo matũrũgamĩrĩire kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre. Mũndũ wĩtagwo Gĩthĩnji rĩu nĩ akorwo atwĩra marĩtwa make wega na atwĩra kũrĩa mandiraga nakuo. Rĩu tondũ nĩ wagĩũka mũthuri rĩ, niwe woka na ũhoro. Ithuĩ tũkoragwo gũkũ na wakainde ngĩoga tũkorwo haha. No rĩu niwe woka na ũhoro. Kwĩragwo mũki niwe woka na ũhoro. Woka na kĩmũthuri. Niĩ ndĩrenda gũkũrehera mũgũnda wĩ kũrĩa Nashu, kũrĩa gwĩtagwo Mĩkũyũ-inĩ. Along Ngong Suswa Road. Mĩkũyũ-inĩ. Reke nĩ kwandĩka nĩgetha nyite. Mĩkũyũ-inĩ. Mĩkũyũ-inĩ nĩ kũ? Mĩkũyũ-inĩ ĩrĩ Gĩkũyũ constituency. Yes. Nĩyo barabara-inĩ ĩrĩa njerũ ĩrekĩrwo rami thaa ici kuma harĩa Rũthigĩtĩ ĩthiĩ nginya harĩa SGR. Mĩkũyũ-inĩ nĩ kũndũ kũrĩ mĩgũnda mĩega ya red soil, kũndũ gwĩ tĩri mũnoru. Na nĩ kũndũ yani andũ maragũra na rate nene mũno tondũ mĩgũnda ĩyo rĩu nĩ affordable. Andũ nĩ maragũra kũu mũno na angĩ nĩ mambĩtie nginya. Ngenda wone video rĩu ũndware nginya kuo. Mũndũ athiaga atĩa Mĩkũyũ-inĩ? Rĩu ĩrĩa ĩ Gĩkũyũ taũni. Ũngĩrora
bare yo ya kiria ya ramire kuu mugunda ucio ni ithuĩ rĩu twĩkĩrĩte kĩrĩa ni ithuĩ nĩguo tũrendia gũkũ nĩkuo mũgũnda ũrĩ no ta twĩrĩ atĩrĩrĩ ndona video ya twanjĩrĩria Gĩkũyũ taũni twathiĩ kũu twathiĩ atĩa twathiĩ kũu tũkũnyita bare ĩrĩa ya kuma Gĩkũyũ ũgerere Ũndire ũthiĩ Kamangũ harĩ bara ĩrekĩrirwo rami no choose kũgera bara ĩrĩa ya kuma harĩa Karai hetagwo Karai Muslim ugere umire na thutha wa Rũthigĩtĩ kana uthie na nginya Kamangũ town tondu bara icio ciothe riu ni cia rami umire town ya Kamangũ hena bara ingĩ ningĩ rekĩrirwo rami on your left wahĩtũka Kamangũ primary uikũrũke nginya harĩa hetagwo Rũthigĩtĩ Ndaca bara ĩyo nĩ ya rami ĩthiĩ join rĩu bara ĩyo ĩrekĩrwo rami ĩyo yumĩte Rũthigĩtĩ town ĩgathiĩ nginya SGR. Haya kuma SGR nginya Rũthigĩtĩ ni ta kilomita cigana? Kuma SGR nginya Rũthigĩtĩ ni kilomita 11. Gũtirĩ handũ haraihu. Nĩ handũ hakuhĩ mũno na bara ĩyo nĩ ĩrekĩrwo rami ĩnyite rĩu ĩyo ya kuma Ngong gũthiĩ Suswa. So mĩgũnda ĩyo ĩgũkorwo network ĩrĩ njega mũno. Koguo kuma angĩkorwo nĩ kilomita 11 rĩ bara ĩyo ti gwĩkĩrwo ĩrekĩrwo nĩ yanjĩtie gwĩkĩrwo. Nĩ yanjĩtie gwĩkĩrwo. Ĩkinyĩte rami kilomita cigana? So far nĩ ĩkĩtwo kĩndũ 30% na gwĩkĩrwo rami kũrĩmwo ĩkarĩmwo kĩndũ 50%. Koguo kĩrĩa 70% koguo ĩtigĩtie kĩndũ 30 kũrĩkio kũrĩmwo na gwĩkĩrwo rami ĩtigĩtie kĩndũ 70%. Kanjĩra atĩrĩrĩ gũkũ mĩkũyũ-inĩ rĩ ndona tĩri ũcio nĩ wa ready na nĩ ndona koguo nĩ ũkũringa SGR na ũringe barabara ya Suswa. Kũringana na ndona ngari rĩgũroraga ũrĩa ngari iratũtwara video ĩgĩtũtwara. Ũgũkinya harĩa kĩrĩa SGR bara ĩyo ya rami ya kuma Ngong mũgũnda ũrĩ o hau tu 500 meters kuma bara-inĩ ĩyo. Kuma ukaha mĩkũyũ-inĩ haha yandĩkĩtwo 11 kilometers to Rũthigĩtĩ rĩ ngũthiĩ handũ haigana atĩa? Ũgũthiĩ kĩndũ mita 500. Nginya harĩa mũgũnda ũrĩ. Nginya harĩa mũgũnda ũrĩ. Mũgũnda ũcio hana atĩa? Nĩ kũndũ kũigana? Nĩ kũndũ gũitĩte maĩ? Nĩ kũndũ kwa mũno ũcio ciũria iria Kenya maroria? Mĩgũnda ĩyo nĩ kũndũ kwaraganu kũndũ gũitĩte maĩ gũtiti kũndũ kũngĩaraha tĩri nĩ ũrĩa mũtune koguo atua gwaka rĩ mĩakĩre nĩ mĩhũthũ mũno bona Gĩthĩnji. Na nyambe ndirikanie mwĩroreri witũ wabici citũ one nĩ ndĩroka hau no njĩra mũkoragwo kũ? Tũkoragwo Gĩkũyũ town nyũmba ĩtagwo Eureka Towers second floor. Kenyire kahora Eureka Towers. Second floor. Koguo ingĩũka Gĩkũyũ njũrie Eureka Towers gũtirĩ mũndũ ta mĩũĩ? Gũtirĩ mũndũ ta mĩũĩ. No yo building ĩrĩa outstanding thaa ici ĩrĩa yũĩkaine modern ĩrĩ hau just next to the Ndĩ hakuhĩ na igoti rĩa Gĩkũyũ. Actually iriganĩtie na igoti rĩa Gĩkũyũ na borithi ĩkĩrĩ oro hau. Then kũrĩ na iriganĩtie na supermarket ĩrĩ hau ĩtagwo Clean Shelf. Haya Eureka Towers ngũka ngoroba ya kaigana kana ũcirĩ? Ngũka ngoroba ya kerĩ room BC04 kũu nĩkuo gũkora BC04 kũu nĩkuo gũkora Dreamland Merchants na woka nĩ gũgĩtũkora kwĩna nĩ gũkora aruti aitũ a wĩra na nginya the other director tũgũkora Regina mũkora Regina na kana Erastus rĩu wĩ high studio no rĩu Regina ĩmwe no rĩo ũngĩ ĩmwe no rĩo ũngĩ nĩ aranjigua nĩ njũĩ nĩathikĩrĩirie mena timu yakwa. Haya tanjĩra atĩ nĩ mũrĩ namba ya thimũ? Nĩ twĩ namba ya thimũ nĩyo 0716 Kenyandĩke kahora tondũ niĩ nyendaga kwandĩka ndikariganĩrwo 0716 28 18 72. Cokera rĩngĩ namba ĩyo nĩ ũndũ wa mũndũ ũgakorwo hĩndĩ ĩyo wagweta nĩguo kuoya karamu. Namba itũ ya thimũ nĩ 0716 28 18 72. Haya tũrĩ o harĩa mĩkũyũ-inĩ. Mĩkũyũ-inĩ wa njĩra tĩri-inĩ wa red soil. Rĩera rĩaku rĩhana atĩa? Rĩera rĩa kũrĩa nĩ rĩega, nĩ warm na nĩ kũndũ kuraga, gũtirĩ kĩndũ gĩtakũraga kũrĩa. Nĩ kũndũ yani ũngĩhanda nginya na irio ciaku nĩ ikũre na ihenya na nĩ kũndũ yani ona mĩtĩ ĩreka wega mũno. Ĩtanjĩra ũrĩa mũndũ aikarĩte kũu tondũ ndona ngũroragĩra video nĩ kũndũ kũroneka ta kwĩna irĩma na nĩ kũndũ gũthaka gwa kwĩrorera scenery. Reke njuge scenery ya kũrĩa mĩkũyũ-inĩ nĩ very good. Nĩ kũndũ yani gũthaka. Wakĩte mũciĩ waku kũu rĩu ũkagĩra ũkeroreire irĩma icio cia kũu na nĩ kũndũ kwĩna scenery thaka mũno. Nĩ kũndũ gũthaka mũno Bwana Njoroge. Haya rĩu rĩ kĩũria kĩrĩa kĩritũ ũrendio atĩa? Tondũ rĩagĩte gũkwĩra kũndũ nĩ kwega tũkĩkorwo rĩngĩ bei nayo nĩ ĩrarega. Kũrĩa nĩ tũroka na offer broti icio tũrendagia for 30. Nĩyo ĩrarĩ thogora ũrĩa tũrarĩ twambĩrĩrie kwendia no ũmũthĩ ndamarehera na introductory offer ya ciringi 400,000 mũndũ wothe ũkũgũra ũmũthĩ na ciringi icio 400,000 nĩ maũndũ mothe me inclusive title na maũndũ mothe.
na mundu ramenya Gikuyu town ni kuga atia ri Gikuyu town ni kundu gukuru muno ndona mbica ukunanagia video na mundu ageciria ni ta Nairobi Gikuyu ni gukurite muno in fact Gikuyu ni ta Nairobi ni outskirts cia Nairobi ona andu aingi aria marutagira wira CBD Nairobi kaingi maikara Gikuyu koguo no njire mwiroreri oke Gikuyu ni kundu kuri yani kwega muno gwa kuigithia ihinda koguo ndi haria ruthigite ndiratara just 11 kilometers urata 11 kilometers kuma hau nginya haria mugunda uri haya mugunda uyu nikingika naguo migunda uyu wina maundu maingi ungika naguo no ugure thaa ici wambie kurima tondu ni kundu kwega gwa kurima no ugure u speculate kwa ihinda rinini tondu kundu kuu ni ku andu othe mathiite tondu migunda ni affordable na ugakora ni kundu yani andu marenda kugura tondu ni kundu kwirira ithaka ni warm na ni kundu yani kuraga ni undu wa irima nginya cia ngong na ki kundu ku area karuhuho kega ka breeze kara getwa ka breeze kega kundu yani kwina riera serene na njigua marori maria magira muthaka kamagiraga na ku marori macio ni mageraga njira iyo ino riu irekirwo rami kuma haria ruthigite guthii nginya hau SGR magathi kuoya mahiga na hau handu hetagwo magathi mai mahiu kana magathi area yo ya handu mundu ikoroga suswa suswa area yothe ni kundu kugeragwo muthanga na koguo ngiaka haha ri ngiaka haha no mwaka gukorwo kukire na raithi indo cikire na raithi indo cia gwaka kuria Bwana Njoroge ci raithi muno in fact no ngithii uge ni mwako wambie wambiriria ni ugu cost ni ukachoti na thogora munene muno tondu muthanga ndukire haraihu mahiga magwa ma foundation mari o hau koguo maura njugua mundu ndaguraga maura yo ku macio na maingi ndiko ona tari mukinde migunda ri kuria huguro-ini cia migunda nyiri njona njugua gukona mahiga koguo kuya hau hore makware magwa kana ma hardcore na magwa na mafuti kamba ni koguo indo cia gwaka basically yani cire on the site tariria mundu tari weciria uhoro wa Gikuyu ta mucorere mbica yako kuru ndageria ndio urataria ni ndona mbica nicio ngwiroragira tariria mundu tari wathi Gikuyu ti kundu kuraihu kilomita 11 ndigucia ni handu haraihu Gikuyu kuma Gikuyu kana mundu guka Gikuyu ri ni ku the best place mundu ona uraruta biashara ciake Gikuyu kana Nairobi tondu proximity ya kuma CBD guthii Gikuyu ri ni very close to ni ta kilomita 20 then kuma hau Gikuyu guthii nginya kuria twendia migunda ri ti haraihu Njoroge aya kuni kundu gwitwa rugo gugwitwa Mikuyu-ini haya mundu atwaragwo ri ithuĩ site visit nĩ daily kuma Monday nginya Saturday ona nginya Sunday rimwe thaa 8 mundu angienda ni agutwarwo timu itu ikorwo iri ready na woka ithuĩ tutikuigaga uka wabici wauga nĩ guthii urathii mugunda ri aikorwo nĩ twandĩkithĩtie andũ arĩa marathii thaa icio ri no guthii uthiaga ndutinda wetereirio atĩ nginya thaa iria arĩa angĩ marĩkinya he kindu wa gweta mbeca ciringi 800 ri ni inclusive of title ni inclusive of title na guti kindu kingi ukuriha tari ntuge kwa muhiano umuthi ungi ukorihe ciringi 800 ri tukuheaga tukuraga utuhe ihinda ria mweri umwe tukorwo twakunengera title imaritwo-ini maku no ngedeta iritwo-ini ritu tukunengere ni immediate ndarikia kuriha ni immediate warikia kuriha tondu no gukunengera transfer documents cie signed ni company ni directors ya company na maundu mothe me complete ndikania namba ya thimu ni 0716 281 872 micokere ringi 0716 ndimigwete igiri 0716 28 18 72 haya kuni kundu gwitwa Mikuyu-ini niko kungi wina kindu twina migunda mingi Bwana Njoroge tondu otore ndakwira tukiambiriria ndakwira ithuĩ tukoretwo twi migunda-ini for the last 10 years twina migunda handu hetagwo Ndaca haria hakwina Gatune haria hakwina National Police Station twina mugunda wi hau turendia ciringi milioni 1 50 by 100 na ciothe cina title tondu ithuĩ twatua kugura mugunda ithuĩ tukuneaga title tukuneaga documents ciothe ugarikia muthenya uria woka twathii kugia na agreement nawe tukuneaga documents ciaku ciothe riu haha Ndaca ri ndona hindi he handu ndona ngari ya tan ndinathiururuka ndinathie na hau Mikuyu-ini ni handu wa tan ndona ndore wa tan hau guthii atia hau ukuingira mita kindu 700 kuma bara iyo rekirwo rami wambate na ni bara ya Maramu na ni bara njake wega uthie ta mita 800 mugunda witu uri hau na ni kundu kwina thitima na maai mari hau koguo yani ti kindu yani ati urathii ati gwetha ati gweterera ati andu magakinya niguo ikire kiria ni handu ngiaka na wikarage na uthiage wira nyumba ndirona hau video-ini ri kanitha
Iyo ya red kinyembe ndona ya red ya hana tari ya mabati ni kanitha. Hena kanitha wa PCA haria Ndasha o hau borithi-inĩ na ngwĩciria kĩrĩa tũkĩa video nĩ twoire tondũ nĩ twaugire atĩ mũndũ angĩenda gũthiĩ mundu uraikara kuu ri ndarabata ati ningi ati guthii thabarĩ nene guthii gwetha nyumba ihoero akorwo wa PCA hau hena PCA wathia hau mbere hena makanitha mangi ni kundu kwega. Haya guku ndi kuretwo ati guku gwitagwo Gatune tugwita Gatune kana tugwite Ndasha? Tugwite andu ingi makui Gatune no taito tayo cia kucithoma na Ndasha. Haya guku kuraima atia tondu ndona gangani gwaku hakuhiriria ningi hau naho twendia ciringi mundu uroka kugura turamuhe na ciringi 1,000,000 na hati kindu kingi arariha 1 million flat 1 million flat ukaheo taito yaku maritwa-ini maku na taito cirindi Njoroge gucokerithĩria hau. Hatareke njurie haha ri haha ndona he hakuhe ningi gukira ningi guthii na haria tuguthiite mikoini no njira imwe twatiga kilomita cigana guthii kuma hau uguo riu twa junction nigetha tuingire hau ri uguthii kilomita 3.5 kana 4 nigetha ukinye mikoini koguo wacoka koguo ni ta kilomita 8 ningi kuma kana 7 kuma Ruthigiti riu ni ta kilomita 7 kuma Ruthigiti nginya hau. Haya kiuria mundu tari na mbeca ciothe mundu gwitwogereji tondu kuringana uria kunyitanite ri ngira mundu milioni 1 kana 400 ri no ciage no acione thutha kahinda mwikaga atia ni undu wa mundu tari na mbia ciothe? Ithuĩ nĩ twĩtĩkagĩria mũndũ oke na deposit ĩrĩa nayo ũgoka wabici ũkearia tũgakũhe ihinda rĩa mĩeri 6 kana mwaka ũkarĩha kũringana na tũkũiguithania. Koguo mundu ndagetigĩrĩre nja? Mundu ndagetigĩrĩre nja nĩ oke ithuĩ twĩ flexible na ithuĩ tũtiteng'eragia andũ. Aca tũiguithaniria ũkũrĩha na mwaka. Haya nĩ mwĩkagĩra mĩeri 12 mwaka? Tũkũhe mwaka tũiguithanie nĩ mĩeri 6 uka urihe mugunda na nitugugwĩtĩkĩra koguo uyu wa milioni 1 ri niki mundu agika nakio hau naho ni handu hega ni handu ungiaka muci waku umage kwaku githie wira-ini na no urime ni kundu kwega bado ngirima na no ugure wige wetererie ringi yani kwa ihinda o speculate na ni kurahaica muno kundu kuu. He mundu anjira ararorera video na njira migunda yaku ironeka imiega ni gucaria no njira mena experience ya miaka 10 koguo ni migunda mwagurite ringi tene mutiragura thaa tondu thaa ici ringi kigurika twagurite kahinda na nikio turahota kuheana mathogora mega nigetha mwiroreri kana mundu wothe ungikorwo ari interested oke agure na hote gukorwo akigura na ihinda riri. Na haha Ndasha aikorwo mundu no ime mikoini no ke Ruthigiti kana Nairobi wira ri it means haha Ndasha ni hakuhi muno riu ningi ni hakuhi riu ningi makeria tondu riu hau nona ni kilomita kuma Nairobi CBD ni only 36 kilometers ugereire Waiyakiwe. Hayo ugereire Waiyakiwe ni 36 kilometers nona ni hakuhi gukira kuma Nairobi guthi Githunguri ni hakuhi na riu menya thikũ ici andu marathii nginya Keno marathii nginya kundu gwitagwo kuria ni kilomita igana kundu makutano ma Mwea na kuu kilomita igana na hani kilomita 36 ni 36 koguo that's an hour on a hour it's less than an hour ungithie gutai jam Njoroge ni kindu dakika 45 ugakorwo wi gwaku muci na ukire wira Nairobi ndio ukire wira Nairobi koguo kuma hau ugakorwo wina wira wigite Gikuyu ni dakika 30 ni dakika 30 ugakorwo wi muci gwaku. Tajira atiriri tondu Gikuyu ni umirorete wega muno wanjira wikarite Gikuyu kuma mwanake munini kuma ndi mwanake munini ndokire Gikuyu tene andu aingi ni manjui ta muthuri wetagwo Muigai no ne rege taimite Nyeri ndio thikiriria intonation ngego taimite Nyeri gwitu ni Nyeri no riu ngigiuka kiria biacara Gikuyu na ni njikarite Gikuyu for the last 25 years ugiuka Gikuyu no ri ohana na ria kwahanaga hindi yo na thaa ici ri ni urete development hana in terms ya mundu enda kuigithia wa speculator ti ura wa kugura ake mundu enda gu speculate kwina chance Gikuyu ni the best place to be tondu Gikuyu reke ngwire bwana Njoroge ni yani kundu kuria kukura na speed muno tondu ni ngiuka Gikuyu ri o hau kama kiria hau undiriri migunda yari raithi muno no riu thaa ici ri gutingigurika riu ku ni kundu raigua na milioni 7 10 uguo kundu koimaga atia tene ndio kuma 600 800 25 years ago 25 years kiigana kuigana ni ngioni na 600 no riu thaa ici yani ndungiona na less than milioni 15 kana 10 kunege kwa town ndio kugeje ni mundu wanjira atiriri mwire ni murata wakwa muno njitagwo Dr. Waithira ajira salimia CEO sana ringire marakena muno kwanja niguo kwena rita ria mbere na magakena muno ni kuona atiriri umwe wao moyo na murata wao ri ngeneri tia kirathimaga wira wake wa Dreamland Merchants Limited niguo bwana Njoroge tondu ithuĩ tuthiĩte mĩaka 10 ri ni tutwanĩte na andũ aria twambanirie nao karugendo
tondu ithuĩ tũgire kaba kahora ũthiĩ kahora ũkinye gũkĩra ũteng'ere ũthiĩ rĩngĩ hau gatagatĩ ũguo. Rĩu andũ arĩa tũtwaranĩte nao rĩ no ma bear with me atĩ nĩ tũkoretwo tũthiĩte gathabarĩ kega. Tũthire Mĩkũyũ-inĩ tũcoka twathiĩ Ndasha. Kwĩna kũndũ kũngĩ kwenda gũtũtwara o mwena ũcio wa Gĩkũyũ? No nyende kũmwerĩra mũgũnda plots tũreciĩta premium plots. Premium. Haya, bado na isi premium. Na no premium. No kuna premium ni geiga igũrũ kidogo. Iga igũrũ ĩrĩ haha Kamango town. Between Kamango na Rũthigĩtĩ. Kĩndũ kilomita ĩmwe kuma ũgereire bara ĩyo ya Thogoto Mũtarakwa Road kuma Kamango nginya hau tũhetaga Serenity Haven Estate. Bara mũgũnda ũcio ũhutĩtie rami na plot hau twendia na 3.2. 3.2. Ĩyo nĩ 3.2 million. Ĩyo nĩ ĩrĩa ĩhutĩtie rami. Ĩyo nĩ ĩrĩa ĩhutĩtie rami na plot citũ nĩ 50 by 100 iria ciĩna title okay. Na kina title 3.2. Koguo ũngĩona mũgũnda ready 3.2 ũcio nĩ mũgũnda rĩu nĩyo premium. Ĩyo nĩyo premium. Nĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩka na mũgũnda ũcio Bwana Njoroge. Nĩ handũ yani ũngĩthiĩ immediately wĩkĩte maũndũ maku na gĩkĩ kĩhutĩtie bara nĩkĩoe mũndũ andũ mateng'agĩrĩria gĩa bara nĩkĩoe. Kĩa bara nĩkĩoe. Actually plot cia mbere ta ithano ũguo ithathatũ nĩ njoe. Icio ingĩ rĩu nĩcio tũrathiĩ no irĩ rami-inĩ. Koguo nĩ harĩa rĩu nĩ ta mita ona tigũkinya mita igana rĩmwe. Nĩ kĩndũ tuge mita igana kana igana rĩa 50. Nĩ handũ raigwo nĩ ngari ona no huhe kĩhũni angĩkorwo he mũndũ wĩ mũciĩ oke rĩngĩ akoithie kama. Haha nĩgetha hake 3.2 million rĩ amenities iria ciho nĩ ta irĩkũ? Hau kwĩna maũndũ mothe to no igua nĩ mũgũnda ũhutĩtie bara. Thitima maĩ kĩrĩa barabara tũtemete nĩ ya feet 40 nĩ njariĩ biũ. So na ũngĩgũra wake mũciĩ gwaku rĩ mũtikahingana na andũ ũgĩthiĩ mũciĩ kana ũkiuma. Nĩguo nĩ gĩitĩte maĩ tondũ angĩkorwo kĩndũ kĩramakia andũ reke ngwĩre mũthuri nĩ ũhoro wa nĩ handũ kwaraha. Ndio maretigĩra mwaraho mũno. Mĩgũnda ĩyo nĩ ĩitĩte maĩ na nĩ red soil. Watu gwaka ona atĩ excavation ũreka no gũthiĩ kwenja mĩtaro fiti ithatũ ukari foundation na ugathi nayo. Haya, ici cia 3.2 ri tondu ndaciciria muno ri mundu arendwo arihe deposit kana ni urihe cash? Icio nĩ ũkũrĩha deposit kana ũkona cash ũkĩigĩrĩra. Na ũkoina cash no twĩtĩkagĩra na ũkogĩkwo finance kĩrĩa bank financing no twĩtĩkagĩra tondu mĩgũnda itũ yothe kĩrĩ na title. So haha nĩ ũgathi ũgeka atĩ ukaigĩrĩra deposit ya 30% balance tugakũĩtĩkĩria ũrĩhe kahora kahora. Ha nĩ ona nĩ ũkũhe na ndona nĩ mũheaga nginya mũndũ mwaka mũgima. Tũheaga mũndũ nginya mwaka mũgima. Ta njĩra atĩrĩ tondũ nĩ ũkendetie mĩaka 10 nĩ wendetie mĩgũnda we nĩ mĩaka 10 ti mĩaka mĩnini nĩ gathabarĩ. Nĩ gathabarĩ. Andũ arĩa mũkũranĩtie nao rĩ wona customer agĩũkaga kuonaga ũiguaga arenda kĩ? Andũ aingĩ mũno arĩa tũkoretwo tũkĩenderia mĩgũnda aingĩ makoragwo makĩenda kũndũ magwaka mĩciĩ yao ya gũikara residential homes na arĩa angĩ ũgagĩkora kũrĩ mũndũ kwenda kũigithia tu agũre mũgũnda aigithie. No aingĩ nyonete Bwana Njoroge arĩa twendeirie aingĩ mũndũ ndendaga gũcoka gũkorwo akĩendia na ihenya tondũ kwa appreciate na ihenya mũno. Ta rĩu mĩgũnda ĩrĩa twambĩrĩirie kwendia mũgũnda witũ wa mbere warĩ hau thutha wa Kamango matuka-inĩ. Andũ arĩa maranjindorera nĩ njũĩ no ma bear with me na mũgũnda ũcio twendagia 650. Hĩndĩ gũtiarĩ rami? Hĩndĩ gũtiarĩ rami. Bara ya Mũtarakwa ndĩarĩ njake? That was 2016. Bara ya Mũtarakwa rĩ yakinyĩte hau Kamango harĩa hetagwo Kamango Gardens. Rĩu kuma hau gũthiĩ nginya Mũtarakwa rĩ yarĩ ya tĩri. Ũgĩthiĩ Thigio na kũu? Ũgĩthiĩ Thigio na kũu yarĩ ya tĩri. No ũmũthĩ ũyũ cia icio rĩu hau harendio mirioni 3.5 nginya mirioni 4. Koko nĩ waregire kwendia mũgũnda waku wa 650 thaa icio ngĩrarĩ na gatĩ. Thaa ici ngĩrarĩ na gatĩ na ndingĩkinyĩte hau ngĩkinyĩte. Baile maũndũ mothe mathiaga ũguo. Ta njĩra atĩrĩ Dreamland Merchants rĩ nĩ ĩrĩ itugĩ iria irũgamĩtie. Irũgamĩtie nĩ itugĩ irĩkũ? Itugĩ iria cirũgamĩtie Dreamland Merchants nĩ wĩhokeku na kudeliver. Wĩhokeku. Wĩhokeku na kwenderia customer indo genuine na gũcoka yani gũkorwo tũtongoretio nĩ kĩrĩa ingĩmĩta atĩ integrity. Ũcio nĩ ta wĩigĩrĩrĩki. Ndĩracoke rĩu hau nditanagũtinia na tigũtinia ndĩracoke harĩa Serenity nĩgetha tuone video rĩu tũtarĩrie rĩu na video rĩu tũtarĩrie atĩrĩrĩ rĩu haha nĩho ndamwĩra atĩrĩ tũrendia 3.2 nĩ tondũ wa indo ici ciĩ haha gĩkĩ na gĩkĩ. Ndĩro ĩyo video reke tuone nĩgetha rĩu tondũ kĩndũ gĩa 3.2 ndĩreciria nĩ kĩndũ kĩgũkorwo gĩkĩrĩa. Nĩ kĩndũ kĩega ũngĩrora mũgũnda ũcio rĩ bara ĩyo ithe ndwamĩona nĩ nene. Nyũmba ciakĩtwo rĩu bara ici nyũmba icio ciakĩtwo rĩu mũgũnda-inĩ ũcio ndĩrakwĩra na mũgũnda ũcio ũhutĩtie bara. Nyũmba ciakĩtwo no mũgũnda-inĩ ũcio? Ciakĩtwo gacĩra gakũingĩra. Mũgũnda nĩyo rĩu bara ĩrĩa hete mĩgũnda ĩyo access. Ona nĩ kawanũ hatirĩ bara gatikĩrĩte na hau gakinyĩte rĩu harĩa mũgũnda ũkinyĩte. Gakinyĩte harĩa mũgũnda ũkinyĩte gakahinga. Nĩ ũndũ wa private.
embassy riu andu aria mundu ri ugwaka kia kia mushori no kuhinga ko na andu acio no mekirire baria to ni amweru ni mekumenyana no emekirire baria to ni mekumenyana no ko mari andu igana mekuru mari andu around 28 au 20 tuge 25 to 28 kuno mathoreke mega gega koti no mathoreke gega koti ka tajira tiri darona ku nyumba iri irakwo ni cia kiriu andu maraka nyumba cia kiriu tondu nao andu kungi ku ni aria magitikirite yani kugura migunda iyo mundu araka nyumba modern tondu nona wakigura mugunda no ugiaka kindu kiega haria uri kihurukaga niguo ndikane namba ya thimu nigetha namba ya thimu ni 0716 28 18 72 cokera namba na haria mukoragwo 0716 28 18 72 ndikanda miga na hinya tamiga kahora 0716 0716 28 18 72 haya na mukoragwo ha tukoragwo ikoyo nyumba itagwo Eureka Towers second floor room BC04 BC04 doka Eureka Towers woka Eureka Towers BC04 ni gutokora ha ntugo kwamukira wega tugutware mugunda wone ithu twiraga mundu oke ambe one kire turamwenderia then kumania na hau riu tugiuke tuikare thi twaraire tondo ndai murutwo mwega na twikarana naye hakuhĩ ndagĩka icio 30 tocia kwĩgũthira rĩ rĩo twĩkire kĩndũ gĩtagwo summary kuria turutirie kumaga atia guthiago atia ila tulicoka haka mago mwiroreri wa Inooro TV no nyende uke Gikuyu tukwenderie mugunda wa kuria na Cumĩkũyũ-inĩ ni kundu kurakura muno mugunda ucio twendia na ciringi 400 ire inclusive indo ciothe title na ni mugunda tuirigite wega tugatema bara cia 9 meters that is 30 feet koguo yani accessibility yake giaku hari ukugura ni guaranteed ati ni ndurikoragwo ina thina wa keri ni kundu yani kurakura na rate nene nduri haraihu na lamine mita 500 na kundu ku yani guti kindu gutari na ni wega kuririkania andu ati Gikuyu Kiambu Kiambu kundu na cireke kundu kuraihu Gikuyu Kiambu though it's the biggest constituency in wa Kiambu constituency in terms of size in terms of large size Gikuyu ni nene ndiacire yani nene ogwo Gikuyu bondete Kajiado ni gacokeka boda Limuru na tefa kabu igekate Uthiru na Nairobi koguo mana Kabete mwena omwe Nairobi mwena omwe Nairobi ni uri Dagoretti South ni Dagoretti South na Kajiado na mwena uri ungi Limuru na kuria mwisho biu ni hutitie Naivasha Gikuyu ndihutitie Naivasha to ni eriganitie na kiria na Limuru no riu Kiambu ri Kiambu tiwe ki extended kahutie Naivasha na Nakuru mundu tari wa weciria guka Gikuyu ri Gikuyu guthiago atia Gikuyu aikororo kana matatu wakinya CBD uguthie haria commercial wa ngari cia number 105 ni ukora super metro kana ukore metro kana ukore ngari cietagwo Latema kiria cia Latema kana NNK uhaice hau cikuige Gikuyu town cia kuiga Gikuyu town riu ndwagikinya Gikuyu town hindio maguta matare mongerere mini bus ni tabia cigana kuma Gikuyu mini bus kuma Gikuyu irarihagia ciringi 70 koguo ni handu hakuhi ni handu hakuhi muno nayo Nissan igakirihia 80 rush hours no kiria muthenya gutari na andu aingĩ ni ciringi 50 koguo taru mundu no hanyuke tha ici ari araji hanyuke umutware mugunda na acoke oke na thii na benda wira mundu kumenya ni na ibeka kagwaci na ni guti mundu kumenya hari wathi koguo ti handu haraihu ni handu hakuhi muno koguo ni handu wa ciringi 50 no kena mundu ekota guka wira na tukiwa maguta make ongerwo yuke 70 still ndigucia ni handu mundu ageta guthina akainuka ni handu kuinuka ni handu guka na winuke o muthenya ndero ni mundu gwitwo Dr Paul Kebisho ni murata wakwa muno ati akumenyire na amenyire Dreamland Merchants kugera mundu etagwo Gitonga Gitonga Sami Gitonga ni ajira cio watumire andu mamenye Dreamland Merchants Limited na ni mekumenyeka muno tondu woka haha ni mukumenyeka muno na ni nderwo na ndagitari wa ithira njira ni mamuririe plot na ni akenire ni twamendeirie plot na ngwicia maundu mothe ni mathire wega nikio ngwicia arakuribaga kwira andu acio ni ega haya kugo wendia Mukoini wa njira ni bia cigana Mikoini trendia na ciringi 400 ugoka haria Dasha akwina borithi agatune hau tukendia milioni 1 50 by 100 kundu kwina thitima na mai na bara ni malamd na ti haraihu na rami wira kiro toni mita 800 niguo then twina uyu ri wi haha Kamango town ucio twendia na 3.2
of 50 by 100 nĩ kũndũ gwake nĩ kũndũ we watwe gwaka mũciĩ waku ndũraigua wĩru nĩ tondũ gũkĩrĩ na neighbors na maĩ na thitima nacio ikĩrĩ o hau. Nĩguo namba ya thimũ. Namba ya thimũ nĩ 0716 28 18 72. Nĩngũkũhe rĩrĩ kanya ka just parting shot karĩa ũngĩtũtigana nako. No nyende kwĩra gũcokeria aigithia arĩa maigithĩtie na Dreamland ngatho na njuge nĩ thengiũ mũno na harĩ mũtumia ũmwe itangĩriganĩrwo nĩwe wĩtagwo Veronica Wambui Gĩtuma ekũrĩa New Jersey na mũndũ ũgwĩtwo Peter Mũngai kana Peter Njũgũna Mũngai na mũtumia wake Virginia Wambui me kũrĩa Seattle na wacio nĩ matũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno, nĩ makoretwo magĩtũgũrĩra mĩgũnda na andũ angĩ aingĩ me diaspora. Thengiũ mũno. Asante sana mũndũ gĩcogeria Regina, nĩ ũracira wega ndũmakena nginya nĩ ũracira wathiĩ ũngegerie co-director Regina. Nĩ ngũmũgeithia mũno na arĩa mũkĩrutaga na wĩra kũrĩa Dreamland na Alex onake ndĩkũnjĩrĩte ndoka ndĩmũgeithie njuge nĩ makĩrĩa nginyie ngeithi ciao. Thengiũ mũno. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Erastus Gĩthĩnji. Erastus Gĩthĩnji nĩ CEO wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Dreamland Merchants Limited kana Merchants Limited na nĩ ũmwe wa memerekia mũrĩhĩre tuma nake mũthenya ũmũthĩ na nĩterekera mbere nũke twamũtwara ũguo cece nĩgetha amenyere nginya gũkaga haha maita maingĩ ndagakorwo atĩ ũkarita rĩmwe acoke athiĩ tũkũmũtirĩka nginya oke maita maingĩ ũrĩ memerekia mũrĩhĩre no mũno gĩtũmi nĩgetha nayo gathoma ũkamenya harĩa ũngĩgĩra kĩndũ. Isto Njoroge wa Gĩthĩnji handũ-inĩ ha Kamau wa Kang'ethe na timu yothe Inooro rũciũ twakwendera mũthenya mwega reke tuonane mũthenya wa rũciũ Ngai enda o tabarĩra ya Inooro rũcinĩ.